Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ nĩ mwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũteti mwena Liz Muthoni wa Mbũgua kuma kũrĩa kwa kana kwa mwena ũrĩa wa Kenyona MCA wa mwena ũcio mwena Kamau wa Kang'ethe. Rĩu tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre na thĩinĩ wa studio twĩna Beth Kĩmani andũ aingĩ mamwe Beth wa Katutu ni wa kuma kũrĩa wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Overstone Properties Limited. Overstone Properties Limited ni kambuni ya kwendia mĩgũnda no ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Gĩkorwo wĩna kĩũria kana woni kĩũria gĩothe gĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa ũngĩgĩra mũgũnda ni ukuheo namba ni mundu gwitwo Beri ni ukwira nginya kuria makoragwo uria ungitwara guthi kuona indo ciao na ni kuire na nginya discount maundu macio mothe ni ukuhe namba nigetha mwariririe mau no ni ungenda nguririe kiuria o giothe ungenda nguririe ri ukundumira na namba ya SMS ni 22488. Beth wa Katutu, good morning. Good morning, Mr. Joroge. Ini turegene last year? Turegene last year, ona ufati kujera happy new year. Ni unagwira happy new year, no ndona kira gikuhiria muno ni happy valentine. So happy new year, tucoke tuke ha valentine. But I'm good. I thank God. Kuhana atia? Ndi mwega muno, guku ithuĩ no turacukuma na tugakena hĩndĩ ĩrĩa mwoka na mwĩtĩkĩra kũigithia na ithuĩ tondũ na nyino kũigithia mwĩgithagia na ithuĩ nigetha tukakĩrutania wĩra tugakuhe tukaruta ũrĩa wĩ witũ na ũkaruta ũrĩa wĩ wanyu tukamũnyitania na mwendwa witũ ũkagunĩka. And we are very much grateful. Yes. Tukenaga muno na guku muciĩ wa Inoro TV nĩ tucokagia ngatho muno tondũ nĩ tunyitaga na njĩra njega na ngũraga ũngĩthiĩ handũ wage gũtugwo ndũcokaga rĩngĩ kana ũngĩthiĩ handũ rorwo manyira kana wĩko mathara ũndũ ũngĩcoka rĩngĩ so nĩ tukenaga muno and we appreciate you so much. Yes. Kuma rĩa twĩrĩgaine last year December rĩ ũtũire kũ? Wambere Bwana Njoroge itana kũra kũrĩa ndũire reke nyambe njĩre mwĩroreri ũrĩa njĩtagwo hamarĩtwa makwa njĩtagwo Beth Kĩmani mwĩroreri witũ kuma kũrĩa mwena wa Overstone Properties na Overstone Properties nĩ kambuni yũĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Mwĩroreri witũ ngũgeithia wĩ harĩa hothe ũrĩ ngwĩre wĩikare o hau uhe ndagĩka ciaku 30 tondũ nĩ ndagĩka 30 peke yake ngũkorwo ngĩaranĩria nawe ndahota gũkinyũkithia kana ngũteithie kana njenjie mũtũrĩre waku completely na njoke ngũthathaũre meciria maku kana ũkona mĩandandũkĩre ya gwĩciria handũ hega ũngĩigithia mũgũnda na mũgũnda very affordable. Bwana Njoroge ndirĩ na ũru kuma twĩrĩgaine nawe njĩrĩgĩte haha December koguo nĩ ona hĩndĩ ĩrĩa andũ mararĩthi gũkũ niĩ ndĩrarĩ kũmethera indo njega na ndĩrarĩ kũrĩa matũũra-inĩ ndĩrathi kũrĩa mĩgũnda-inĩ kũmethera kĩndũ kĩa tondũ nĩ ngũra ngĩũka haha nyendaga kũ make sure kĩrĩa ndarehe haha metha-inĩ kana kĩrĩa ndoka kwĩra mwĩroreri witũ ndamũrehera kĩndũ very legit koguo kũrĩa ground maũndũ nĩ makoragwo me maritũ mũno na nĩkĩo wona nĩ tũikaraga hanini nĩgetha tũkorwo twa verify maũndũ mothe nĩgetha ngĩũka haha kĩrĩa ndarehe haha ndĩrarehe kĩndũ gĩtarĩ na question mark haka na ha. Yes. Na taruta mbeũ njĩra tũrĩ kwanja ũhoro wa Overstone kambuni ya Overstone rĩ nĩ itugĩire imĩrũgamagia mũrũgamĩtio nĩ itugĩire kũ? Wa mbere Overstone Properties kĩndũ kĩa mbere nĩ trust kwĩhokeka koguo ũgĩũka kũrĩa kwa Overstone Properties ũgakorwo ũkĩmenya kambuni ĩrĩa wathiĩ ya Overstone ĩkwerũgamĩtio nĩ kĩndũ gĩtagwo trust gĩa kerĩ nĩ honest tũkoragwo tũkĩaria ma ndũngĩũka harĩa ngwĩre broti nĩ ya 50 by 100 thingo nengere broti tarĩ njiganu 50 by 100 ndingĩkwĩra broti kũra nĩ 100 by 100 okay thingo tware broti yake ya 50 by 100 koguo tũkorwo tũrũgamĩtio nĩ trust na honesty ũcio ũngĩ nĩ waragania maũndũ maitũ tũmekagĩra ũtheri-inĩ na nĩkĩo tũkaga haha Bwana Njoroge ngakwĩra tondũ korwo nĩ ndĩrehitha kana nakũu kana ndĩ na kaũndũ ndĩhithĩire nakũu rĩ ndingĩhota gũka haha koguo maũndũ macio nĩ makoretwo magĩtũtongoria na wa mũico biũ tũrĩ etigĩri Ngai. Yes. Itugĩ ici rĩ nĩ githania na utungata muheaga muheanaga koguo hindira woka kũrĩa Overstone ndi wabenda kũra ni trust honest na integrity koguo maũndũ macio hindira woka kũrĩa kwa Overstone umenye woka kũndũ utakahĩngĩcwo rĩ kana rĩ na Bwana Njoroge woka kũrĩa okorwo nĩ mũgũnda ndakwĩra taitũ ĩno ngakũnengera mũthenya fulani mũthenya ũcio ũgĩkinya ũgakona kĩ na taitũ deed yaku koguo ithuĩ tũmĩkaga sure nĩ twakinya makinya marĩa mothe marabatarĩkana nĩgetha ngatigĩrĩra mũndũ wothe waigithia na Overstone ndare hĩndĩ agakinyarĩre aige na Bethi hau nĩ mwatũhenirie Overstone Properties nĩ mwatũhenirie so tũgũkinyũkithagia makinya mothe tũgatiga nĩwe gwatĩra kĩrĩa ũkwendaga. Kĩũria kĩngĩ nĩ mwathamire kũrĩa mwarĩ twĩ mwaka mwerũ na nĩ mwaka wa maũndũ mega mũno in fact 2026 tũtirĩ twathama harĩa twarĩ Bwana Njoroge tũkoragwo harĩa bypass Kamakis ũgĩthiĩ na Kamakis harĩa handũ hetagwo Green Spot Tower. Green Spot gwa Soro harĩa ha Soro waiga gwa Soro na ndũ nĩ mekũmenya Green Spot Tower Green Spot Tower how third floor room number 301
301 yes namba ni mucenjetie na mundu ngienda gutuhurira thimu tondu ni andu aingi menda hi kwihariria maume no uhure thimu no kinyagire na hau kabere kana wende kumenya tuthia site visit ri nikio njukire nakio na turendi atia ni 0768 444 999 sokera ringi ni ndwa mundu wakorwo ni hindi karamwe gucaragia 0768 444 999 ino ndahura ri ina ingikorwo ringi no ndimiandike na WhatsApp nayo thimu no ri iyo ndaheana 0768 444 999 njiraga muroreri witu we ukona courage ya kuhura thimu mihure we utangihota kuhura thimu miandike message ni tugugucokeria na mundu ungienda gutwandikira message hara mwana wa WhatsApp twandikire message WhatsApp immediately ndauma haha ni tugukorwo tugucokeria message icio cimwena wa WhatsApp koguo mundu ngienda gutukinyira na njira o yothe ni tugukorwo tugucokeria ngienda kinya gwetia pin ya mugunda wetie title deed wetie kindu giothe tugukorwo tugutumira hau WhatsApp koguo na beno no umihure no umiandike message na no umiandike kinya message WhatsApp mundu gwitwo Beth ni njitwe mwaka wa 2026 na next year ni mwaka wa githurano na tutingeta ni kindu tangeta gucenjia ni kindu tangeta kurira na andu ingine makoragwo either na guoya kana kiagago kana mundu akaigua atiriri riu next year gwako kuhana atia inyu muratara aigithia anyu atia na murebangatia mwita kambuni ya Overstone gutigirira andu ni mathio na mbere na kuigithia ona kuhana uguo kuri uregiugo horo wa next year ri next year tumigite moko-ini ma Ngai na ithu tuta Overstone Properties kira tura encourage nikio tukire haha muthenya wa umuthi tukihingura mwaka tondu he mundu rahingurira mwaka akiuga atiri bwana Njoroge no nyende mwaka ukiuga ni guthe tutanaingira 2027 ri ngoda igithia handu na ngoda na gatiri gakwa koguo ithu kindu kira turatara muroreri tu turamutara tukamwira atiriri tutanakinya ha 2027 ri itikira kuigithia tondu ni wega gukorwo na handu haku witharire na mbeca ciaku wacikira tiri-ini gutire hindi skora koguo it's best tuge atiriri ithu tuta Overstone Properties ni tura encourage muroreri witu etikire kuigithia niki tondu ni tumureheire very affordable plots na kundu gukurite ti kundu atikurakura ni kundu already developed koguo kundu kuu no athi assettle immediately na thi na family yake ni taru na riu gori taru na igwa next year ni kageno igwa andu makikinya mbia mundu kega reke tufie takwa rituge nyambe nyene ria guguthie no riu mwaka to niguo andu mundu akoragwa akiuga atire kejike maundu marothe ndira gwikanga na ihenya ito next year ri maundu matimenyekaga hindi ya muka githurano ndu mahithaga mbia na gwakona kiagago ithu kiria turetikia ri ni ndita Beth wa Overstone ri ona Overstone Properties ri ni turetikia next year will be the best but kwiragwo karigwa kaino kiria nyina geke gekagima koguo wetekire kuigithia ihinda riri and if it's not now tugaga ni thaici bwana Njoroge ni tutige gukira tuge ati ni ngaigithia mweri wa 6 kana ni ngaigithia December kana ni ngaigithia next year January in fact tukigira next year migunda ndigukura kihutika na migunda nigukorwo na goro muno tadirikania namba yaku coke unjire woka na kitondire ciria Beth no ume kure gwethe waima kuu Kamakis ucoke uke woka uguo namba itu ya thimu muroreri witu ni 0768 444 999 0768 444 mundu ngienda kuma no ndimwire atiriri toima haha studio ri immediately ni turathie mugunda na office itu iharia bypass Kamakis hau handu hetagwo Green Spot Tower hau third floor room number 301 jere mundu renda kuma atiri bwana Njoroge ni njukire na indo njega muno ni njukire na project imwe na wa manager ndina project imwe na wa Kivyoko na ndina project imwe na wa Makutano uguo we urenda kuma no uhurage thimu yo wambe uthiga shuri kau gakurenda guthie thaici ucoke tukiuma haha kuga tukinya thainya ukorwo yuka hau office uketuthie site visit haya riu woka na ki umothe ni njukire na indo thaka muno waigwa ndiraikarite kuma December na January yothe kinya ndoka thaici ni njukire na project njeru muno project ye haha mwena wa manager ukanthoko tukio video yayo turamita Favor Gardens Kibali Favor wajiria ni Kibali gwitikirika andamiona ndami Favor Gardens phase 1 na haria niho turagithia haria niho hetagwo manager kundu kura kuna thibitari njega thibitari kinya ina maternity no ona barabara ni rami ni kundu guthaka biu na kuma hau riu niguo mugunda ni thuru twiku mugunda no na mugunda wina barabara both side wina barabara hau na ina barabara mwena uyu ungi no ngirora thitima hau ni ko drop ni ucio ni ndamonia tiri already ni red soil no na kinya kwina marori marahitoka ku ngena kundu kurahitoka marori makuite andu ritigo kwa kundu guku already ni kundu developed kundu turathi ko develop kugo kundu kuria ni suitable for immediate settlement thaici thiugure mugunda rucio uthie wajia gwika atia gucetu na kindu kiria kiega muno na manager ri kware ndikire o hau
Ndorathi gwetha mahiga ikware hau Ĩĩ. koguo mahiga na kagoto na andu ciothe kuruta ku ukuruta kware-ini iyo wa mbere kundu guku unaona tirine ona ni hedi ndĩrecebetie na kũu mũthanga kĩrori marori magĩragĩra na hau kĩanda matikĩrĩ ona hau kĩanda ndĩrerirwo keka ũndũ ndĩramenyerera ndiroĩ atĩ ũngĩkinya na gũkũ ndũkoĩ mũhũre furashi kũhũra furashi nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩrutarutagwo ũrĩa kiumire rũĩ gĩa kũgũithĩria mũthanga koguo indo cia mwako nderirwo gũtirĩ goro kũu aca kũu gũtirĩ goro indo cia mwako ci hau hakuhĩ nawe na nĩ tuona mũgũnda ũcio nĩ tuwongereire value nĩ twĩkĩrĩte fence tuka fence wega na tugekira beacons na tukarenga barabara cia o broti o gutire broti ũngĩingĩra wage barabara ya kũingĩra nĩtũkorwo tũrengete barabara ya 9 meters wide koguo nĩ kuga nĩ barabara ngĩhĩtũkĩra ngari igĩrĩ koguo tondũ nĩ tũkire na manager na nĩ mwaka mwerũ wa 2026 na nĩ ngĩenda mwĩroreri witũ wothe mũigithia wendete kũigithia kĩndũ na reke ngwĩre Bwana Njoroge gũtirĩ kĩndũ kĩgoro kana kĩndũ tangĩhota gwĩka to a willing heart mũndũ wendete gwĩka ũndũ ajagia gwika thaici koguo immediately undrauga oi tajia kuhura thimu 0768 444 uga ni kwenda tuthie manager site visit tuthiaga o muthenya na broti si Bwana Njoroge distinagite na 50 by 100 50 by 100 riu he handu twetereire na ndurero akinya ni hojokete tondu ni mwaka mweru ni mwaka ndirenda andu itumegire na kindu tutanakigiro gutaki uhoro wa 2027 koguo broti ni wa 50 by 100 drama hena offer tondu ni mwaka mweru offer drama hena 360 masks 360 peke yake 1000 uni mugoda wa 50 by 100 manager kada ujiri atiriri ni ndu wa mundu hihi nituona ni watu na video no manager niko ni ndu wa mundu tari wa ungegarigo iciria niko manager ari mundu akinya haria handu tuge ketwambiririe na haria kena tondu ndingi nemwe haria kena barabara ya Thika super highway tuhetuke tukinya haria keno twakinya keno tuhetuke hau hanini tukinya haria handu hetagwo Makuyu twakinya Makuyu tuhetuke hau mbere he handu hendagio maembe tukahura yuta kwa ndura kinya na kuria gwitagwo Asagana sana kundu kinya kune kuraihu muno ndu gukinya Kabiti ndu kinya then koguo kuma Makuyu ri nginye gukinya Handari hekaru mundu ariga hare kianda kau ndugukora waringa ndugukora waringa kau riu tuhure yutan toneta turacoka na Thika immediately hena barabara yo ingirite hau ya rami barabara yo niyo turaingira nayo na kuma hau barabara-ini yo ya rami kinya mugunda ri within 15 minutes ni ukoro kinyita mugunda kari hahendagirio matunda hetagwo Kitini ni hau hetagwo Kitini akire hau turaingirira kuma riu hau ri guthi nginya mugunda ni ta ndagika cigana ndagika 10 ukire mukinyo 10 to 15 minutes no koro kinyite mu tondu na barabara yo ni ya rami na kuma ra turatigira rami ri turaingira just less than 5 minutes koguo mwiroreri witu we uraikara mwena wa Thika mundu kinya ungenda kuruta wira Nairobi Bwana Njoroge no hote guthi gucetu kundu kuria na hote gukorwo agithie wira Nairobi kana akorwo agithie Thika tondu gukaga tugiuka Nairobi ri gutari jam ri ni tuge ni 1 hour mundu roka Nairobi no mundu rauma Thika ni 30 minutes ukorwo kinyita mucina waku koguo guku manager ri urenda kuja ni kundu ingikara na njukaga wira Nairobi ni kundu tondu barabara ni njega na nona ni barabara ya rami na haria turatiga barabara ya rami kuingira ri ni handu hakuhi muno na kiria gwika muroreri witu ri tahura thimu 0768 444 uga ni kwenda tuthie nguonia manager nigetha tondu ni nyenda ku encourage muno uka tuthinya mbe gutware mugundai wona giki ndirerethera haha ri ni maombe thia rauga niguo wone mugunda tondu njiraga site visit na site visit cito cikoro ci free na kiatu encourage ga free site visit ri ni nyambe gutware ukinye mugunda wakinya mugunda ri wona mugunda niguo kumenya atiriri value ino mugunda uyu na value ino bethi araheana ri ni ciratwarana koguo site visit niyo kuhota guku guide umenye kana mugunda uyu ri mbeca ici ndiriga horo wa 360,000 ri kana ni siramachi na mugunda uyu tareke Julia wajira manager mundu no aikare yake mundu angikana mugunda ucio no seto immediately mugunda ucio no urime okay in fact ona niba we hau arimite bebe thaka muno guku no urime bebe no urime mboco no urime waru no urime nyanya kira kindu tondu tiri ucio ni urafiva kila kitu na kundu ku ni kundu kwina neighbors Bwana Njoroge ni ndakwa ti kundu rathi kwambiriria ati guku develop riu naye ni uthio mongerere idea what else can we do tungika twike atia to develop itura undu ungi farming ni ndironire ku no ike wega muno he mundu ngiririria ti farming sorry kuiga mahiu he mundu no farming by the way he mundu turaga wiriragiria kauga atiriri ni maingi nyita kia handu kundu kwina mahuti no hote kurithia ng'ombe tondu ku ni ndironire kwina opportunity tari grabbed hena opportunity irabatarikana andu aku uhoro wa
ohoro wa iria ri matiwikireire muno na mahuti maihurite ku ona ra tuguthira ni meguthie mone mahuti maihurite ku kuguo mundu wendete urimi wa ng'ombe kana mburi thie woe kamugunda hau ona ukwago ya kamugunda na wake kamucie kega hau kana wakire watchman kanyumba kega umugire ng'ombe hau na at the end of the day iria ria kundurirehaga Nairobi uri riumagirio hau Mananja na iria ria kurikaguriro hau Mananja kiuria kia mwico mai mahana atia mai koja kuma ine tu mai ne maingi biu na o mundu angienda guthie ringi he andu mendete kwenja mai maori mai me iguru muno ndu akiona thitima ni ku drop na mai ku mai ni tu koguo horo wa urimi nduri kindu kira ku discourage atuga ukaiga ati ndungihota kurima guthie gwaka wathie gwaka mai matikire hau to mai gukihuthira magwaka koguo mugunda ni urakufeva maundu mothe na bado he mundu ngienda gu speculate bona Njoroge gereke ngure ka mugunda gaka ndekage ha gathondekere be tukione tuki 2027 ugo turawendia thaisi 360 tugo twako tukiwendia next year wajana 360 na hindo ni wikirite discount ya New Year na Valentine njikite ni ya New Year na Valentine to ni ndirenda andu ituri handu wa gugurira mutumia mahua kana kugurira girlfriend mahua ri ndukio mu surprise na gitaito yeni nigia kuria kana muhikino wake ni akireherwo mahua kana agireherwo title kiki ngimukenia ahikinie ni ndiramera muno na ndire mataraga muno ngamwira atiriri wona mundu waku ni mundu potential ri tiga kwenda gutwarwo ikeno ici ciana guku atanga tuthie tugo kora andu ingi muthenya ucio meguthie mukawa mathi marihe mbeca nyingi ucoke ureherwo kihua hau kihua kiuthirire mbeca nyingi ona ikone ngiri 30 kana 40 mukuhuthira ri ndukio nyite nacio Mananja ndugikire deposit ningi tuikarange hanini uke wikire mbeca icio ingi tondu kuria gwitu kwa Overstone ni tuwe encourage kage kodre na mbeca ciothe come with whatever you have kiria we nakio tondu ni giaku gutire mundu utunyite ukanakio tuikare the ujire bethi ndina ngiri 40 ndina ngiri 50 na icinge kuhota kuriha kahinda ka mieri igana ni tuikaraga thina tukaiguithania namba itu ya thimu mwiroreri witu ni 0768 444 999 0768 444 999 we ungenda tuthie Mananja ajia kwihariria umetha ici tondu site visit ni free turarihi ona ciringi na tuthiaga o muthenya haya ni tugithii kundu gitagwo Kithioko Kithioko nakuo mwina indo mwita Overstone Properties Kithioko twina indo na twina indo thaka muno na mugunda naguo wa Kithioko tumuhutie ni mundu ni Virgin Project ni mugunda mweru turawita Baraka Plains Phase 10 Baraka Plains Phase 10 kuo ndiko nani mwendetie 1 2 3 4 kinya 9 kinya 9 utwe 10 na mugunda niguo Bwana Njoroge nona ona kuo tiri ni red soil ona mugunda ucio ni twandite value ni tufencete na mugunda ni ona guku ti neighbors ndurathi kumetha neighbors ona neighbors meko na farafara ya kuingira handu hana ona esawa na kinya thitima hau na mayo na guku gutiri oko he kundu gutagaga mai ni miene no ya Kithioko na undu uria ukire mwega ni atiriri wakinya haria Kithioko town tutirahituka riu Kithioko town turaingirira haria we hau Kithioko town on your left turaingirira hau duka-ini icio turaingirira hau na kuingira hau kuma hau duka-ini icio ni ndagika 10 ukorwo kinyite mugunda Kithioko ri ni njiguaga ni kurakura muno kuringana na uria ona ikaga research yako kaigwa ni kundu kurakura muno ni kundu gukurite piu na in fact ona turarigwo na migunda gwakire guthire rathira Bwana Njoroge koguo mundu witu we hau ri uratwirorera we wigua no wende kuigithia na ku Kithioko ihinda ni riri Bwana Njoroge tondu tukiwa ni tuthiange ona uguo turamenderia tha ici tau tukiwa ni tukinye next year ni ukaigwa Kithioko ni gitwaje kwendia 300 ni twaje kwendia 400 tondu kuringana na uria kundu kukuhana ni gukurite piu na andu ni metikirite kuigithia taru kitara ni de phase 10 ri na phase ici ngikenda ri ciguritwo no andu neguo koguo hindira andu ameguthi kwaje ku develop kundu kuu wi gukuhana atia njoke ngwire kindu kimwe Bwana Njoroge gutire mugunda wambitie wina goro mugunda ni goro giaga koguo tha ici ndirakwenderia Kithioko ndwira ucio ri gwakorwo gukiumete tukirora horo wa Thika Road ri Thika Road yambiriria cheap no tha icera tukinyite no mugunda wa Thika Road ni urahutika ndurahutika kono we nyitire hindi iyo yendagio hindi iyo ri tha ici ni ungirauga he tondagirio ngiri 40 tondagirio ngiri 50 same case o tukurehire Kithioko ngureheire brot ya 50 by 100 na oho ndakurehera brot ya 100 by 100 hindi ciothe muroreri tu wanaigwa Overstone Properties ukamenyaga tukana brot ya 50 by 100 na brot ya 100 by 100 koguo kura mwana wa Kithioko 50 by 100 umothe na kuondera guothe njukire na offer Bwana Njoroge drama hena offer ya grigana rimwe ria 39 139,000 kuria mwana wa Kithioko na mundu tare na mbeca ciothe ndugetigire guka ukatuthie site visit muthenya wa umuthe na ni uguthie wone mugunda ucio ndakwendere 139 ndungitigithia Bwana Njoroge niki kuma haha Kithioko ri haha Kithioko town ri ni handu ngitembea maguru nginya haria mugunda uri kinya haria mugunda uri ana igwa ndirakuhe nake
price very affordable 139K. drama 139,000 nicio drama hena cio 50 by 100 na he mundu ukaga kanjira bethi ni ndirenda gafroti kamwe ndenda toto twiri tunyitanite na twiri tunyitanite ri ni tu 100 by 100 na 100 by 100 drama hena 275 kogo ona hari okijo mudo aratigia bado hari okindo aratigia hau ora ranithania tuingi noguo na twarekanie kindu gitakinyite 150 wanjirie ni mundu wega kugia na twiri kana tutatu twiri tutatu tuna na wona mundu aroka kawe kinya tutandatu so mwiroreri witu kithioko mugunda ucio ni 50 by 100 na 100 by 100 ndakora 50 by 100 ni ngirigana rimwe ria 39 100 by 100 ni ngirimagana meri ma 75 hora thimu 0768 444 999 0768 444 999 ni ukora ugikinyukithio makinya mange hau mbere na site visit ona gukumbwa na Njoroge tuthiaga every day ona thaa ici ndauma studio no tuguthi tuthiete site visit na site visit muroreri witu nguririkanie ni free of charge gutire kindu kurihio ni mundu haya ni ukunjirite bado wina kundu kungitwa makutano ni makutano mariku ni makutano maya ma Mwea haha makutano ma Mwea ni tukuheo video ya haha makutano haha makutano ma Mwea ri ni haha twaringa rwi rwa Sagana tuthie hari uguo mbere haria he handu hena flyover tugatiga barabara iria ya guthie Nyeri tukaingina barabara ino ya guthie Embu tugakinya hau handu hetagwo makutano kuma makutano tauni ri ni ndaika 10 tukinya ha mugunda ucio nona kuu kwina neighbors already thitima hau na mugunda uyu ri ni wakeri kuma barabara koguo hau ni handu very prime ona kuona tiri ni red soil na kundu guko bona njigo ndirenda andu ingi umuthi ndirenda andu eritu haya goko goko ndirenda andu eritu utigetie broti igiri ndigetie broti igiri okoro he kundu kwina demand bwana Njoroge ni muno ucio wa makutano na broti igiri ri broti citinangite 50 by 100 na niyo ndirahiana na ngiri 550 550 yes 550 no reda no broti igiri tu ndirenda andu eritu andu eri peke yake goko makutano ni kingi kana mugunda uyu no uthio settle immediately okondu go settle ri no uthio urimi tondu kundu guko nako mahuti ni maingi biu no uthie mahuti no uige mahio tondu mahuti ni maingi no uthio urime tondu kwina mai na kwina barabara njega na ona kinya kwina thitima koguo mugunda uyu no uthio settle immediately na no wike farming na no speculate tondu hena andu makigura kamugunda makauga atirire ke kambe ka appreciate ni ngendia baadaye na ni njira muroreri to na iko wina migunda na gukumana wa Nairobi thie wigithie kange na hau ona waigithia na hau ikondu gukahuthira thaa ici ri gakomborithie at the same time ni kara appreciate at the same time ni kara kuhe kindu tareke dio ria tiriri kundu guku riera riko rihana atia kundu guku riera ni very favorable ni climate iko by the way kuhana Kiambu ni riera riko very cool na ni kundu kuri andu bado ona andu ara makoragwo ku ni andu very friendly wathi ku welcome na makenaga muno tondu ni kumya ni magia na mundu ungi mundu guka maira ni atirire handu ha tungikona ari no tuhota kumeria ki undu mona koguo andu akuu ni andu wega na riera ria kundu kuria riko very friendly koguo kundu kuria mundu ngienda kurima no athia rime bona Njoroge hena andu mendete uhoro wa kuiga mahiu thie wige mahiu na kinya kurima no urime nyanya na ndangwiraga kuu makutano uhoro wa urimi wa nyanya warima nyanya ndurathi gwetha thoko iha irio hau hakuhi nawe koguo we ungienda guthi kurima nyanya thie urime ona oyaka mugunda gaka thio setu handu wa gutura ugaga ni ngeka bari ya ngeka yakorirwe itari yeka the best thing oya ikinya umuthi wambiririe thabari yaku na tukiwa tunine mwako bwana Njoroge nijo hena andu makagana muthenya wa umuthi mege overstonire mokire mweri 5 mweri wa 2 niguo ndambanirie thabari nayo na thaa ici nginyete December ndina title deed yakwa na ndrona atiriri riu thiko cidigwa andu miene ya Sagana Embu na muno nginya Kirinyaga muico-ini na kugwa mundu ni araruta wira Nairobi na kainuka muthenya ni kwinuka muthenya ni possible tondu wa mbere barabara ni mugeka gutiri handu barabara irakugia so kuma hau barabara wigo ndakwira ata kuma hau makutano tauni ri gukinya hau mugunda ri ni ndagika 10 alafu ni njiraga murori itu ngamwira atiriri gutire kundu kuraihu na gwaku na gutire kindu mundu iguaga so proud of tate kuigua urauma gwaku mucii koguo niko alafu ngari cia kuma hau kinya guka Nairobi ri ni nyingi biu ni ukumira hau wa ngari ikurekie Nairobi waine wa ngari Nairobi ikuige hau wingire mucii haya he kindu kingi ndona gikiurio wanjira ku neighborhood ni njega andu ni ega na riera ni riega kiria uhoro wa title deeds nacio kuhana tia mundu kumeneo muhoro wa title deed ri woka kuria gwitu ofisi wagura mugunda warikia ri warikia kuriha mugunda niguo turikanagia nawe gakunengera title deed yaku ukainoka nayo very good haruri no tuthiete wega Overstone Properties Limited na Beth Kimani niwe murugamiriri wa Wonjoria ni jo ni koretwo ukidira taru wanjira kitaru kuria ni wendetie faces ta 10 nginya kuruta githioko
niki andu marenda wa thikagiriria tondu ni jeni urona ri customer niki arenda nigetha nginya mugeciria nginya gucaria mugure kuria mucaragia wa mbere na ni ndiganirwo na ni sorry muno nyambe njokerie ndora maigithitie na ithuĩ ngatho muno in fact okohe andu matwikite wega ne atwaragirio muthenya Bona Njoroge tondu ni mokite na magatwihoka na tareke ngwire kuma phase 1 kinya phase 7 ndidia kwa tu phase k 10 ino turara oncho muthe ni phase 10 kinya phase 7 gutira nditarutire title ciao ndigaritwo na title cia phase 8 na phase 9 koguo neno phase 10 tukiuga ni tukinya mwico wa mweri uyu title deed cio megũkorwo naki megũkorwo nacio ndimucokerie ngatho muno ni gwitikira uka kunyitanira na ithui na nie kiria ndamwirira haha nikio derivaga ni mikaga sure mundu ni egwatira ki title deed koguo hende turathi na andu ya mugunda Bona Njoroge ri ni igua makinjira bethi tungienda handu tukota gukinya na ihenya handu hena thitima handu hena mai na handu barabara ndiri handu yatugia tondu onige manja ikombe thi mundu ni ekugata fare athi na guku mona wa Marindi kana na guku kuraihu thi ukagure mugunda na kuuri no kuhuthira like 24 hours uthie na ucokeri no hatura huthira ki just 1.5 hour kuma Nairobi tukinya mwana wa Kithioko kugo ni manjira ndimethere kundu strategic kundu mekuhota yani kundu easy to access noguo niguo njikite na nikiona kinya ngihota guthi mwena wa manager tondu na manager ni requestito muno ni public demand ina public demand ona ira hena andu marahurire thimu in fact ona ngi maranjiragia bethi witu kawathire ku ndamera rucio ndi ku koguo ni makoto makinjuri horo wa manager inyo muranjiragia horo wa manager you are much welcome hora thimu 0768 444 999 ukatuthie muthenya wa umuthi na kindu kingi ndariganirwo Bona Njoroge ri ndariganirwo kwira mwiroreri witu mundu tari wa thimu na wa Kithioko uria fatie guthie murutari wa thimu na wa Kithioko ri mundu umite na Nairobi ri tugukinya hari handu hetagwo Gatitu tukiingira Thika tutikuingira Thika tunyite barabara iyo ya Garissa highway tuhituke handu hetagwo Kithimani tukinya Matu twakinya Matu tuhituke handu hetagwo Kanyonyo twahituka Kanyonyo tauni iyo ingi tugukora tauni yake ya Kithioko na ni tauni imwe nene muno ni kindu ungerirokete umuthi na uthi wajie family yaku kou na wajie family yaku kou immediately o hau Kithioko town niho guthie wige wira waku no thi na mbere na gukuria family yaku rira tuke ni kurekeria turarikiriria ndenda tuke summary yaku rego the twathie na thogora na niki mundu angikora kuo okay mwiroreri witu thengio muno ndimuririkania ringi namba itu ya thimu ni 0768 444 999 0768 444 999 na ofisi citu ci haria mwena wa bypass Kamakis hau handu hetagwo Green Spot Tower hau third floor room number 301 na beo ndakuheneje ni murahura thimu mukaraniria nao mubangane nao tondu staff ciakwa makoragwo mekura makoma metereire mubangane nao murane ni tuguthi site visit na site visit ni free koguo ni njukire muthenya wa umuthi na ndoka na project njeru muno Favor Gardens phase 1 ikora mwana wa manager na niyo 50 by 100 ready na agri magana 360 360,000 peke yake na mundu tari na mbeca ciothe Bona Njoroge you are much welcome uketo ikare thitora ni rio njerekeria wina ke tutirire ni kinya tutigire ni gwatira title deed ewe ngi gukite nayo ni kuria mwana wa Kithioko niyo ya Kithioko niyo ndako ndatariria ndauga 50 by 100 twakwa na thogora wa ngiriga na rimwe ria 39 na 100 by 100 twakwa na thogora wa ngiri magana meri ma 75 no na kututhia site visit o muthenya na ndakora tiri ku no wa ready na ku ni kundu ngithio seto immediately na wajie family yaku na wajie kurutira wira o kundu ku ndacoka ndagutora mwana wa makutano na makutano niyo ndaiga ndire ndandu eri peke yake kuna kuone 50 by 100 ndendia na thogora wa ngiri magana 5 ma 50 ona ku site visit tuthiaga o muthenya njoke ndirikane kwariria andu aria memwe na wa diaspora in fact ni matunyitite hwendo ndari haha he muthiru wa hurire thimu from US na ni agurire ni ahotire kugura ni thimu mugunda AK1 andu aria memwe no cio Bona Njoroge matari guku bururi-ini witu mundu wina mundu wanyu ungituma tondu ni encourageaga muno ona wahura thimu make sure wina mundu ungituma oke akuonere ki akuonere mugunda akuonera mugunda akura mugunda ni mwega riu kumanagia na hau toranirie na we na WhatsApp ongiko hena document ungenda gutumira verify from your end ni gugutumira na ke still no tukumuhe the original copies na ke atia verify from this end kuko ndora me diaspora you are much welcome yandikira message hara mwana wa WhatsApp 0768 444 999 jetia mafu jetia kila kitu ni gugutumira wajira mundu akenda guthie site visit muthia everyday mundu akagatia site visit kira urabatara gwika ri no kuhura thimu 0768 444 999 wahura na mbeyo ri turenda riu we uke
uke uke kinya office na ni nia nikarejaga muno amba uke kinya office nigetha rore office eno ri ihana atia ni office ingitika ni yakwendia migunda ona ungienda gutwitia maratathi ma guko tu registered company ri utwitirio ho ni tugukunegera na wiki atia rorore maundu macio mothe koguo woka ri uke tugutware mugunda na mugunda ni free gutiri kindu turakurihia namba itu ya thimu ni 0768 444 999 kana office itu si haria bypass Kamakis how Green Spot Tower third floor room number 301 ni korodo da yame goda ingeti yotuke mutangathi ndira mutangathi nginya ndora tarĩria ri andu ni makena thengi muno ndu wa gutikira guka mundu gwitwo Beth wa Kimani uthi ungithire na murutana wira kwa Overstone Properties na thengi muno ndu wa gutikira kuiganania ngumageithia ithue asante tumana mundu gwitwo Beth Kimani ni murugamiriri wa wonjoria thini wa kambuni ya Overstone Properties Limited na umemerekia murihira hau ni tugutiria tafara itu ya muthenya wa muthenya Inoro City dia wega ngai enda ni tuonane muthenya rucio ha tafari nino ya Inoro City dia wega.